Kipusa awakia mzazi kwa kutishia mume ili amtumie hela. Mutumia umwe ni anegenetie nyina muciari ni tondu wa gukoragwo akirutira murume mikana amutumire mbeca cia ruracio kana amwetie muiritu wake. Muiritu ucio aramwirire atiriri, mami kae wagite thoni atia nginya rukobe handu horeke tu yake ni guthie gwitagia muthuri wakwa mbeca ko hanaga atia. Arai nduguye ambaye ni pastor amfichie chupa za bia mchumba asione. Mundurume umwe uria ni muhunjia wa kanitha ni aracungirirwo kuoya chupa cia njohi 10 na gucihitha gwake hindi ria muru wa nyina aramwirire ati muiritu mari ndugu ni aroka gwake nyumba na no ende amuhithire chupa icio cia njohi nigetha ndakamenyeke na nyuaga njohi. Pastor ucio aroire njohi cio aracikua na kiriti aracitwara gwake aracihitha nginya hindi ria muiritu ucio aracungirirwo ni kuinuka. Tutigane na Shesheni hakuhe nawe.